wa mbere ngiukana guku twaceragira kilo 50 40 60 no kuma riria ndokire guku tugikinyitana na aruti a wira nginya manager wa kuria ukoragwo arugamirire guku riu ni tuthiete tondu ni tu improve ng'ombe iria twari nacio hindi iyo ni tu improve management 95% ya irikanaga ya ng'ombe nigetha ungie na ng'ombe njega 85% ni yagirwo gukorwo ri na management njega koguo yo ni tukinye miaka 5 riu ni tukinyete hau tondu riu umuthi twina kilo 150 muthenya na tariu guo turaria ni kuri ng'ombe ngi ya ciara ni twine gutuhe lita 30 kuma riu nginya mweri wa kanana mwisho ni tugukorwo na ng'ombe 10 gukorwo iciarite koguo turauga mieri iri guka kuma riu nginya mwisho wa mweri wa kanana ni tugukorwo tukinyitie ta lita 400 muthenya tungienda tukorwo na ng'ombe 30 cia gukamwo ti handi iri yothe cia gukamwo tukorwo na at least ng'ombe 30 iria turakama na riu nginyagia hau tukinyite ndirauga ni wira munene murute tutire twambiriria ku realize profit ona riu no kiria tuona tucokagia guku ona ingi turauta mawira mangi ma kahwa na biashara iria tukoragwo twina cio no turaru no turongerera capital nigetha tugakinya hau koguo kire murito and especially ungikorwo ni andu a wira marakiruta andu aria marialize profit na ihenya ni ungikorwo mugunda wa we niwe mugunda waku niwe manager we na ciana ciaku ni murauta wira hindi yo ni kuri besha no ungikorwo ni kagombe kamwe kana tutaturarithia economies of scale ndiri handu yukagira na nego gukorwo kwina thina ithaka citu ni thini wa Central Province na muno thini wa Mukuruweini twina ithaka nini muno na andu matangiciria uhoro tocio riu ndirauga uhoro wa guthii Kirinyaga na Kieni na kuria kungi kuri na migunda miandanduku andu makombore uriithi ndungiota kurithia ndungiota kupanua uriithi tondu tumahuti urigituaga oro haria ikeri emwe na no ko wina kahua oroho uguo ndauga no ukorwo no uriendaga kuria tuveve ho na tuvoco ho uguo koguo kindu kia mbere thina challenge ire nene muno ni kufeed ng'ombe ndina mori tanyiheire mori 12 in fact almost 15 na mori icio tondu 10 ciacio name calf ciena mahu okorwo ni nduike brinda o ng'ombe ciakwa ciaciarwo ciagia mahu ngendia turauga ng'ombe 10 ndingendia 300 mori imwe kana at least 250 ndingikire na milioni ciakwa ithatu 2.5 million no riu koguo hau niho mbeca ire thoko ya iria ikuo na nene tondu andu mari kuingira kana cooperative iri kuingira uhoro wa co-add value ni murathondeka yogurt ni murathondeka cheese ni murathondeka butter ni murathondeka kindu gigwitwo long life na muno njuge long life ni murathondeka fresh indo icio ciothe tiga butter na cheese tutambiririe guthondeka ni tukwambiriria guthondeka na riu tutire na thina wa thoko na nikyo ndauga long life na noyo UHT gutire kundu tutarendia bururi uyu okorwo ni riria gutari na cooperative iyo iitu ya co-add value kana ya co-process ona ndigwiciria kuri murimi ungirarima ng'ombe Mukuruweini tondu iria ni tariu ni riragiikurukite kundu kuingi ndikugweta processors uria mararihaga arimi kana maritwa mao no bei ni rokite nginya ciringi 26 per liter 24 22 na ithuĩ no turahotire kana cooperative itu no irahotire kurugamira ciringi 31 na riu ni undu wa kuhinguka kugwa thoko riu ninge ona turamagurira na 34 shillings ciringi 34